Arutwo a thukuru wa Chesamisi kaunti-inĩ ya Bungoma magicokereria thukuru tamu ya gatatu. Arimũ a thukuru maratigĩrĩra nĩ magerera indo ciothe iria arutwo maraingĩra nacio thukuru, na rĩrĩ nĩ rĩmwe rĩa makinya marĩa maratacũkio rĩa kũmenya indo iria ciothe arutwo maraingĩra nacio thukuru. We had a strike in March. We had a lot of challenges with that class. This year, January, we had also a serious strike. And this one in a very big way affected the way we are preparing these students for their KCSE. Kũringana na mwarimũ mũnene wa thukuru ũyũ, nĩ mambĩrĩirie mũtaratara wa kwaranĩria na arutwo nĩguo gũthikĩrĩria mateta mao, ũndũ ũrĩa ũrerĩkana ũgũteithĩrĩria na njĩra nene harĩ kũhũrana na mĩgomo ya ihinda kwa ihinda. I've had a number of committee meetings trying to strategize to ensure that we have every stakeholder on board. We prepare these boys well so that by the time our Form 3s are doing their KCSE in Form 4, they are ready. Ona thengia wa gũkorwo thukuru ũcio rerĩkana wagomire maita merĩ tamu hĩtũku, kũrerĩkana nĩ ũmwe wa thukuru iria ciĩkĩte wega mwena ũcio amukumana na maumĩrĩra ma kĩgeranio gĩa KCSE. Arutwo 160 a thukuru ũcio matanyĩtwo kũingĩra university ĩmwe kwa ĩmwe. Discipline is a very key to excellence, and that is why we're really investing on discipline. And we believe that one day, one time, we will be where we have wanted to be as a school. We want to find our school scoring 9 and above. We have the potential. Aciari a ciana cia thukuru ũyũ rĩu maraikara na mwĩhoko mĩgomo nĩ gũtiga kumĩra thukuru-inĩ ũcio nĩguo ciana ciao itigatiganĩrie mathomo rĩngĩ, na oho nĩguo matige kũrĩha mbeca nyingĩ cia indo iria ithũkangĩtio. Tuweze kusimama na hii shule licha ya changamoto ambazo zipo, lakini mimi ninaamini kwamba shule hii iko na uwezo ambayo itaweza kupita, wanafunzi watapita. Tusije tena tukasikia maneno ambayo tumeshuhudia hii muhula iliyopita. Tunaomba tu waweze kuconcentrate kwa masomo, wachane na mambo mengi. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Kate Muthoni.